President Sahle Work Zwede aracerete guku bururi-ini icera ria thiku imwe akiamukirwo ni murunawe President Uhuru Kenyatta thingira-ini wa iregi. Atongoria aya eri makiguithaniria maundu matiganite hamwe namo thayu wa muhaka wa kilomita 779 uria Kenya ihakaine na Ethiopia na riingiriro ria Moyale kuria ndururi cia Turkana kuma Kenya na Nyangatomo na Murusi cia kuma Ethiopia igucanagiria mai ma rũĩ rwa Omo na iria ria Turkana. Riu atongoria aya mekiranira kunina ngucanio icio. Atongoria aya no maiguithaniirie mitaratara ya kuhurana na ngigi cia weru iria iratharikira Kenya na ciaingirire Kenya kuma Ethiopia, makiguithanirie kugacirithia ruhonge rwa kuhurana na ngigi ici gitaru-ini giki kia Afrika ya irathiro ruria rukoragwo na cikaro Ethiopia. Mabururi ma Ethiopia na Misri mari na cira urageria guteithũranwo ni bururi wa Amerika makigucaniria mai ma rũĩ rwa Nile ruria kihumo kiaruo ni iria ria Victoria riria riri muhaka-ini wa Kenya, Uganda na Tanzania. Misri magitetia ikinya ria Ethiopia gwaka damu ikuhuthira gicunji kia 85 hari igana kia mai ma Nile kuruta thitima. O riri Misri yehokaga mai macio demu-ini yao ya Aswan kuruta hinya wa thitima na kurima. Riu President Kenyatta akiuga kihonia kia maundu ma Afrika kibatie kuma o guku Afrika. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.